No family to dig to nayo the Tabidas. I argue all the tafadhali only family na Tabidas. I call it in that category tafadhali nimega one muire and then tushamania gaine one muire tushamania gaine one muire tushamania gaine one muire tushamania gaine for the families omodo na mundu wa muteithiriria omodo na mundu wa muteithiriria ala maikarite for our content creators and then kindly mohorera mbica cithiĩte ũguo rĩu nĩ ngũhoya ihinda rĩrĩ ndĩrĩheane for Tabidas makorwo makĩona mone tafadhali na family peke yao na mũndũ ũrĩa ũrateithia o mũndũ Tabidas no muone mwĩrĩ acio mothe haha ũguo rĩu nĩgetha tweherie andũ aya tũtigakorwo aya for the Tabidas mukitaga wihoka acio angĩ marugamĩte ndĩrona marugamĩte aya mudani I think I'm done. Now this is only the family. Na family mkuu ya mjike. Na niku mohekanya to dimu kuespie. Nimenda kuona ana. Na niku ya kulia iyo horosho. Atufungie umulioka ukionaga kuridhia na ile koroia. Sasa familia wote sasa wakuje wakiondoka. Ndio family ukani kuridhiaga.
ni muri questire na tukikwenda kumuina makana ngakau yako na kana kanyu. Yes. Family ya dwara gwetha ire ngari. Family uyu ni dereva wanyu mauma haha mufuate uyu. Haya. Ukuru kama haya leo family ihidane ryanyu. Family ihidane ryanyu. Baba.